Atongoria aya matongoretio ni mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi na Warari John Namburu maugite ngayũkano ya atongoria ũteti ũrĩa wĩingĩrĩtio ndereti-inĩ ĩno oro ũndũ ũmwe na wĩyendi wa maseneta nĩcio itũmi nene iria ciratũma mage kũiguana. Kĩndũ kĩrĩa ndonire kĩũru mũno nĩ atĩ ngayũkano nĩ ĩrarehwo nĩ maũndũ ma 2022 andũ magatiga gũcira ũhoro wa rũrĩrĩ, magacira ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ na makaria maũndũ marĩa we mũndũ ũcio angĩenda kũigua na maũndũ mau matiratũteithia. Kwĩna siasa cingĩrĩtio na ndĩrenda kũrũgama ũũ tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa National Assembly, maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa Senate, atĩ mũtongoria ũthurĩtwo nĩ andũ ndararekwo hakiri ciake arute wĩra kũringana na ũrĩa we oya make decisions. Koguo naona Senate harĩa makinyĩte rĩ nĩ gũkorwo mareherwo formula no wenyewe matirarekwo ta atongoria mũndũ aikare thĩ na ahote kũheana woni wakwa nĩ ũyũ, woni wakwa nĩ ũyũ, nĩ formula yuma na kũndũ kũngĩ na kũu ũguo. Mathiĩte na mbere na kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mbunge ĩno yatĩrĩria cikaro cia kwarĩrĩria ndereti ya ũgai wa indo mũingĩ nĩguo ũrathĩnĩka. Nĩ magĩrĩire mahĩtũkie watho wa Wanjikũ na ihenya tondũ Wanjikũ nĩwe ũrutaga mbia cia igoti. O ũrĩa ũraruta mbia nyingĩ noguo wagĩrĩire gũcokererwo nĩ igoti rĩingĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũkũria wa kũndũ gwaku. Nĩ marahĩtĩria counties mũno tondũ magĩrĩirwo kuonania ũgima na magĩcira mamenye atĩ andũ nĩo marĩhaga igoti. Igoti rĩtirĩhagwo nĩ mahuti, rĩtirĩhagwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, rĩtirĩhagwo nĩ ĩkona ĩmwe, igoti rĩrĩhagwo nĩ andũ. No na kũhana oro ũguo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Mbũrũ wa Kahangara augĩte kwaga kwĩrũgamia kwa mbunge ĩno nĩ gĩtũmi kĩngĩ, gũkũ akĩũria maseneta magĩe na ũiguano nĩguo mbeca cia kaunti cirekererio. Atĩ formula ĩrĩa yatũmĩkaga tene thĩinĩ wa kũgaya mbeca iria irathiĩ kũrĩ counties, formula ĩyo yokire thutha wa gũthondeka katiba ya 2010 na harĩ maiguithanio marĩa marĩho na tũkoretwo tũgĩthiĩ nayo na ũma nĩ atĩ ona katiba rĩa twathondekaga nĩ twaugĩte atĩ thutha wa kahinda kanini nĩ gũkwenda katiba ĩno yonekane harĩa iratũtwarithia wega, harĩa ĩtarathiĩ wega, tũthiĩ tũkĩrekebishaga tũgĩthondekaga na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Ĩno nĩ ndereti ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande gũkũ bũrũri-inĩ na mba nene ya atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩendekithia mbeca cigayagwo kũringana na wĩingĩ wa andũ, ĩndĩ mbunge ya Senate ĩkaga kwaria na rwario rũmwe. No ndũngĩrutĩra mbeca gĩthaka kana werũ tondũ werũ ndũrutaga mbia. Koguo ona hatirĩ hĩndĩ mũngĩgĩteithĩka na mbeca ciĩtagwo equalization fund, mũcoke ningĩ mũgĩteithĩka na iria cigayanagio ma county mothe. Seneta matitiratũtwara wega na nĩndĩramaka mũno ũngĩona nginya maseneta ta ma Nairobi makiuga atĩ mekwenda 1 man 1 kilometer na tũraigua 1 man 1 shilling. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.